Nĩ gĩcanjama gĩtuthũkĩte thutha wa mũtumia ũmwe kuma itũra rĩa Ndarasha gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu kwĩrĩkana nĩ akungĩirio wara na gũtunywo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wake nĩ mũtungatĩri Gerald Gitau ũrĩa ũtungatagĩra kanitha-inĩ wa African Mission Community mwena wa Githurai. Kũringana na Caroline Muthoni ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ, anyitirwo ũgeni kanitha-inĩ ũyũ nĩ mũtumia ũmwe ũrĩa wamwĩrithĩirie wona ahoerwo mathĩna make nĩ megũthira kaimana. Na tũikaikara nĩ anjĩta tũgathiĩ mũkawa tũkarĩa, agĩcoka mũciĩ. Ikia kũhoerwo na ndahakwo maguta, ndatukanĩirwo na ngĩgĩa no confusion, ngĩigua nĩ ngwenda kũgĩra certificate ĩyo na ngĩmĩgĩra. Igongona rĩa mahoya nĩ rĩaharĩrĩirio nĩ mũtungatĩri Gitau kũrĩa Muthoni aitĩrĩirio maguta matheru na kwĩrĩrwo atĩ mathĩna make mothe nĩ megũthira kaimana, kũrĩa ciana ciake onacio cikumagara thĩ cia nanja na gũtuĩka andũ a bata na akĩrorerwa. Irathimo nderĩirwo na ngakĩrwo ciana ciakwa nĩ igũthiĩ mũrĩmo, ciana ciakwa nĩ ikandeithia, ciana ciakwa nĩ igatuĩka itonga, mũciĩ wakwa nĩ ũkagacĩra na mathĩna marĩa ngereire mothe nĩ magũthira. No niĩ kumania na hĩndĩ ĩyo na irio ndionaga, ona ndihotaga na hĩndĩ na hinya mũingĩ wa gũthiĩ kwendia iria ndendagia. Hatarĩ rĩciria rĩa kerĩ, Muthoni na gũtukanĩrwo gwake nĩ ahanyũkire gwake mũciĩ na kũrehe maratathi mothe ma mũgũnda na kũmaneana kũrĩ mũtungatĩri ũyũ ũrĩa wacokire gwaka mũgũnda-inĩ ũyũ. Ngĩgũrĩrwo ploti inya, ngĩneo certificate. Thutha mũtheri ngĩgĩrwo no nginya ciikare kwa baba. Ngĩthiĩ ngĩiya certificate na ngĩrehe, ngĩtukĩrĩrwo njĩra, ngĩũka nayo mũciĩ, pastor akĩroka akĩmĩgĩra. Kũringana na mwarĩ wa nyina Margaret Wangui nĩ atĩ Muthoni nĩ agũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria kũrĩa ahũthagĩra ndawa nĩguo kũrigita thĩna ũyũ. Ona nĩ arerĩte sister yakwa niĩ nĩ nĩaretha ona ko nĩ haro ya mwĩrĩ nĩ ekũhũra, no hau ndekuma. Thaa ici sister yakwa no arahũthĩra mbia cia mũtwe tondũ tuona atagĩra thĩna wa hakiri, koguo nĩ tũramũgũrĩra nginya ndawa na tũtiramenya kĩrĩa kĩramũrĩa, no tũrora tarĩ maũndũ macio amũhoeire akĩmũbũngia hakiri. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ yũrĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie nĩguo gũcokerio mũgũnda wao, kuona na thengia wao kũhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi cia Ndarasha na Juja gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.